Because this is the beginning. Kũringana na mũmemba wa kanjũ ya kũhũrana na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ Katru Ali, bũrũri wĩna ndawa cia ARVs cia kũhũthĩka mĩeri ĩtandatũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie raini ndaihu cia arwaru makĩgeria kũgĩa ndawa cia kwĩigĩra mũthithũ. Right now, we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. So what is it that we are doing? All of us seated here, what do we need to do? But right now, we are in a mess. All our datas are with the US government. Most of our datas, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Kanjũ ĩno yugĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa thirikari ya Amerika kũhĩtũkĩra USAID ĩrandĩkĩte andũ makĩria ma 41,000 mawĩra, anyiti itemi makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kuona bũrũri ndũrarĩ na matanya ma gũtinĩria ũteithio ũcio. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. Challenges will come our way many times, but as leaders, we must have to look for ways and methods of how we get solutions. Mĩrimũ ya HIV, TB, malaria nĩ gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa tabarĩra cia rũhonge rwa USAID. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamu.